Mĩaraho ya tarĩki 21 mweri wa kerĩ, ambunge mauma na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndereti ya waki wa nyũmba cia raithi, gĩkĩ kĩrĩ gĩkĩro gĩa ithoma rĩa kerĩ kana second reading. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩregana na mũtaratara ũyũ, ũkiuga nĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ ona gũtuĩka thirikari nayo yugĩte nĩ watho wa gatiba ĩrahingia wa gwakĩra mũingĩ nyũmba cia raithi. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu ambunge a mũng'ethanĩro nĩ mũmũrũrũkire, makiuga hatirĩ bata wa gũikara mbunge na kũheana mendekithia mao ma gũcenjia watho ũcio tondũ matikoretwo magĩthikĩrĩrio. So we have decided now to walk out from the committee of the whole house. We are going to prosecute now this matter in the public court, and we are going to tell Kenyans who is against them and who is with them. Kenyans have serious things ranging from unemployment, high cost of living, to high cost of education that should be discussed on the floor of the parliament. Housing is a private good that should be left to Kenyans to decide on their own by providing jobs and letting them build their own houses. Mathiĩte na mbere na kuga ambunge amwe a mũng'ethanĩro nĩ maraguoyohio nĩguo mahĩtũkie watho ũcio na ihenya wanjie kũrutithio wĩra. This is the true spirit of democracy, that often the majority will have their way and the minority will always have their say. Tarĩki 20 mweri wa kerĩ, ambunge nĩ marĩrĩirie ndereti ĩyo na ambunge 100 rĩa 41 maramenyita mbaru nao 58 mararegana nayo, ũguo ĩrathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa second reading. Kũringana na mawatho ma mbunge, mwahũmwe ũngiumũrũrũka ndereti ĩkĩarĩrĩrio, mbunge ndĩrũgamagia ciikaro ciayo no gũthiĩ thiaga na mũtaratara wayo. Ambunge arĩa maumĩte mangĩaga gũcoka, ndereti ĩyo ĩhĩtũkagĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũringana na watho na mũthia ĩgekĩrwo kĩrore nĩ president na gũtuĩka watho.